Ngĩmoria karĩ kĩ arekire, nĩguo manjĩrire ũrĩa akorirwo ehang'ĩte. Rĩu nĩ the same day na makarĩ handũ ha mocarĩ ndikandĩkwo mwĩrĩ wa mũthuri wakwa, no rĩu andũ a mocarĩ makĩnjĩra haitawezekana juu mimi ni bibi yake na kama tuko na watoi. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo. Ngatho cia mwanya inyugwitikira gukorwo musubscribete thiini wa channel ino itu inyumukire guko bururi-ini na bururi wa nanja. Oho nguririkanie muthenya o muthi turugamirirwo ni kambuni ya Dama Mobile Spares. Ithi ni turakwenderia spares ciothe cia thimu, twambiririe hari mouthpiece, earpiece, screen ya thimu kana kaundu gothe thimu yaku igikorwo nako gathini o gothe. Kiria ungikari no kuhura namba ino irakigerera haha kana utucerere kuria mwena wa taoni Nairobi ona mwena wa Ruiru. Wakinya kuo ni gukora mundu witagwo Boni na atakuwa amekusort na thimu yaku ikuma hau ikiri sawa. Na muthenya wa muthi wakindoragwo ndikire wiki gikiri na nyarari thaka muno haha ena rugano rwa mwanya makiria, no tukwamba tuikare haha tuthikiririe rugano ruria akiri naruo. No mbere ndaya ndemunyite ugeni na akorwo agitwira etagwo atia na akiumite county iriku. Uhoro waku? Kwega. Stago Elizabeth Wangui. Ndege majitaga Liz kana Koi. Ito ni Kiambu na jikara Nairobi. Mina wasaika. Niguo. Na ndutaira tauni. Ndagia nguo cio iki kana my uniforms. Hihi gitumi gitu ko tugigwetha na kwenda kumenya rugano rwaku ni utende tutariria atiriri yo journey kana rugano rwaku rwambiriria. Rugano rwakwa rwambiririe muthuri wakwa kwa to gutwikaga ni suicide ekire undu uria itari ndahota ku understand tondu ndari gicagi gwitu twari na mathiko ma cucu itu uria ciarite mami witu. Twathie gicagi mathiko ri twarithire na muthuri wakwa mari ma on Wednesday na twarikia mathiko ri tukiaria na muthuri wakwa ni agucoka Nairobi. Ngimuhoya rutha turi ciana igiri, ngimuhoya rutha to ndiahurite nguo areke ndigwo gicagi angire weekend. Na brother yake ni okite mathiko-ini na agioka mathiko ri muthuri wakwa ni anjirite ndarenda brother yake oke mucii to ni mahitanagia ni wira maigite wira umwe magayanaga mbeca, wira wa mbao cia gukomborithia na maturapa cia miako cia gwaka manyumba maya ma ngorofa magakomborithia makagayana mbeca na indo ingi nyingi cia miako. Riu muthuri wakwa ni anjirite oka mathiko ena stress ni undu wa brother yake, ni aramuhurithania na aciari kwaria ndeto ciake nyingi. Riu ni anjiraga ena stress tondu na brother yake yuka mathiko nderire brother yake direction cia mucii na kinjira ona hura thimu ndikoe nigetha ndakamenye guka gwitu gicagi. No riu guku tuikaraga estate ri ni kuri family itu cikuu uguo ciakite na gwakwa na kwa brother yake ni twakite ni kuriganitie. So brother yake ni nginya cousin ciakwa. Riu riria muthuri wakwa toire thimu na ndioire ahurire cousin yakwa nigetha amuhe directions cia guka gwitu ni Kiambu. Riu niguo rire cousin yakwa cucu itu mocarĩ iriku nigetha tukamukora mocarĩ. Akirirwo ni Thika Bishop Okoe nikuo twacemanirie nake. Riu kiroko tukiuma mucii na muthuri wakwa na andu a mucii ri nigetha tuthie mocarĩ ri muthuri wakwa ni anjirire ati brother yake ni ahurire cousin yakwa na tukumukora mocarĩ na ndakumukua na ngari ndikamwire amukue to ndarenda kumukua. Ngimwira ni sawa. Riu twathire mocarĩ na tukimukora kuu na ndonire ngari ya kumukua no ndathaithire muthuri amukue to gutiari na ngari ingi, ngari ciothe ciari njihuru twamukuire excess. Tugithii nake nginya mucii na muthenya wa mathiko ucio na mathiko mathira ri muthuri wakwa akinjira na ndikamwire he brother yake lift acoke nake Nairobi oke uria okire we agucoke nyiki ndikamwire amukue. Ngimwira ni sawa. Ni muthuri wakwa agicoka niguo anjirire ni akungira weekend kwari on Wednesday twaririe njikare Thursday na Friday angire Saturday. Acoka ri ona ndakuire brother yake mutigire kuu
Acoka rĩ Wednesday rĩ nĩanjĩrĩte nĩakũhoria thimũ tondũ arenda kwamba gũtigana na wĩra ũcio ambe atige gũkorwo na stress cia wĩra ũcio ũguo magucanagia na brother yake. Rĩu acoka nĩahoririe thimũ. Ahoria thimũ Wednesday ĩyo nĩndendaga kũmũhũrĩra ndĩmũrie ũrĩa akinyire na ũrĩa akorire mũciĩ kũhana. Ndahũrĩire tenant Thursday. Ngĩũria tenant ũngĩ hau ngĩmũria kana nĩonete ngari itũ hau nja nĩgetha rĩu menye kana nĩarakinyire na mũrore kũu gwakwa igũrũ. Twakĩte nyũmba nĩ ya ngoroba 2 na niĩ njikaraga igũrũ na ciana. Rĩu tenant nĩguo anjĩrire ngari hau nja no ndonete Mwangi. Ngĩmwĩra athiĩ gwakwa igũrũ arore kana ekuo. Athiĩ nĩakorire ũrĩa twakĩte ũndũ nginya hena gate ya kũingĩra gwakwa. Ndũngĩingĩra, akĩnjĩra gate nĩ hinge na kũburi na nĩarona mĩrango yothe nĩ mĩhinge. Ngĩmwĩra maybe we wĩna ciana koguo mũthuri waku arĩ wiki. Arĩ nyiki. Rĩu arĩ anjokereru on Saturday. Rĩu Thursday ĩyo nĩguo tenant athire amwaga rĩ akĩnjĩra no angewĩra ndamũigua akĩhingũra gate ya thĩ akĩingĩra rĩ nĩngũkũhũrĩra. Niĩ ngĩeterera kĩndũ thaa 8 nĩndĩrenda kũmenya ũrĩa hana na ũrĩa arakinyire kana arakinyire wega. Kĩndũ thaa 8 rĩ bado arĩ mteja. Ngĩhũrĩra tenant ngĩmũria aca cia mũthenya. Ngĩmũria nĩwonete Mwangi rĩngĩ akĩnjĩra bado. Ngĩtigana na ndeto icio na ũtukũ ngĩmũhũrĩra kĩndũ thaa 2 thimũ yarĩ o mteja. No ndamenyaga tondũ nĩanjĩrĩte nĩakũhoria thimũ nĩ ũndũ wa brother yake. Ndamenyaga sawa tondũ nĩndakĩrwo ngari ĩ hau. Friday kĩroko tene ngĩhũrĩra tenant. Ngĩmwĩra ndũgĩthiĩ ũndorere Mwangi kũu igũrũ ũrore kana ekuo. Athiĩ ndamũkorire no ngari ĩrĩ o hau nja parking. Ngĩhũrĩra brother yake ngĩmũria Mwangi nĩokire wĩra akĩnjĩra aca ndanoka wĩra. Ngĩmũria na nĩ ũrĩa ũramona kuma mume mathiko akĩnjĩra nĩndĩramonete handũ na ngari ĩrarĩ handũ he kĩrabu hau Kayole Junction tondũ tũikaraga Saika. Akĩnjĩra nĩaronete ngari hau parking na aramona kũu thĩiniĩ. Ngĩmenye sawa basi. Rĩu Saturday rĩ nĩguo kĩroko tene ngĩũkĩra ngĩambia kũmũhũrĩra Saturday kĩndũ thaa 2 nĩgetha amenye aroka thaa cigana akore bangĩte ciana bangĩte indo ciakwa nĩgetha ngue. Thimũ yarĩ bado mteja. Ngĩhũrĩra brother yake ngĩmũria Mwangi nĩokire wĩra akĩnjĩra aca. Ngĩmwĩra ndũgĩthiĩ mũndorere ndenda kwaria nake nĩ mteja hũthĩra thimũ yaku. Akĩnjĩra ebise ndakũmĩki gũthiĩ kũmũrora. Ngĩhũrĩra tenant o ũrĩa ndũmaga. Tenant athiĩ rĩ akĩnjĩra nĩarona ngari parking no athiĩ gwakwa igũrũ rĩ agĩkora gate ti hinge na kũburi na nyũmba mĩrango bado ti mĩhinge. Yani nĩtagũcokia ti mĩhinge na macũhĩ na makuburi nyũmba. Ngĩmwĩra ta ingĩra ũgũthagũthe hingũra gate ũgũthagũthe mũrango ũrore kana ekuo. Akĩingĩra rĩ gate rĩ agũthagũtha mũrango rĩ ahutia gĩcũhĩ kĩa igũrũ gĩtiarĩ kĩhinge na hatiarĩ kuburi no nĩahingĩte gathĩ. Amũgũthagũthĩra rĩ ndaiguire bedroom. Nyũmba yakwa nĩ nene so ndaiguire na kũu bedroom. Akĩnjĩra nĩarora na ahingĩte gathĩ na ndarahingũra na ndaraigua. Ngĩmenya sawa no anga gũkoma. Njikarĩte nĩ tondũ nĩndĩrahĩkĩka nĩgetha menye agũka thaa cigana nĩũndũ wa gwĩbanga. Nĩguo ndahũrĩire brother yake ngĩmũria nĩũthire kũmũrora akĩnjĩra aca arĩ o busy. Ngĩhũrĩra tenant ũcio rĩngĩ ngĩmwĩra ndũgĩthiĩ mũrore kwarĩ rĩu kĩndũ thaa 5 twarie na thimũ yaku nĩgetha tondũ ndĩrenda ngĩre gũkũ gĩcagi. Tenant athiĩ akĩnjĩra rĩu nĩndagĩthiĩ no nginya mũrango ũrĩa kũhingĩte gathĩ ti kũhinge. Nginya gate ti kũhinge na ndarĩ kuo. Akĩnjĩra no angewĩra na gũkũ nja wona ndamũigua nĩngũmwĩra nĩũramwetha na nĩmũkwaria na thimũ yakwa. Rĩu niĩ ndĩ gĩcagi ũguo hurũkĩte ũguo rĩ ngĩambia kũhũrĩra andũ. Ngĩhũrĩra cousin yakwa ũrĩa macokanĩtie tondũ nĩandĩkĩtwo nĩ mũthuri wakwa nĩmonanaga daily.
Ngimuria mwina Mwangi akinjira cai no ni twari nake ira na aranjira umuthi ni arakugira riu mari nake Friday utuku na aranjira umuthi ni agukugira we na uke na indo cia gicagi kiki tukeriuo na kazini yakwa akirenga thimu riu ni njikarite uguo gicagi ri njetereire ri kuhurirwo ni tenant to Mwangi ni anjirite ni akuhoria thimu ni undu wa brother yake to ndarenda guthii wira na ni akumuhurira niguo njikarite uguo na ciana ri ngiambia kwira twari na my mom kazini ciakwa maanti makwa maanko ngamera riu Mwangi ndaroya thimu ndiraingira ndatuma tenant ndaranyitikana na ndiramenya kungira thaa cigana tondu riu kuu tuikaraga turi ingi ndakwira families so riria brother yake athire gwakwa ri uria ugaga no ndioi kanima ati athire kurora brother yake tondu ndokaga wira na thimu ndiraingira amukora ndari nyumba ri kwe nyumba tutarikitie hau cia nyumba cia gukomborithia citari ndiku niraingirire nyumba agithie kitchen agitiathire nginya kumurora bedroom sitting akimwaga akiuma gwakwa ri ati agiciria nyumba icio citari njake ati amurore ni twari na nguku kuu ati arore kana ni nguku araheirio kana ekuto ndakiri wira na ngari parking na nyumba tikuhinge nirathire nyumba icio citari ndiku ri niu amukorire ati hangite uria ugaga gutire mundu ikanima augaga akorire hangite hau na kindu kia mbere akora hangite ri ona ndetire borithi ndetire andu ona kana kumaka acokire nyumba agithie gwakwa bedroom akioya document cia nyumba iyo yandikitwo muthuri wakwa brother in law akioya documents cia nyumba turi ngari akioya logbook akioya thimu ya muthuri na cabi ciake agitwara gwake agicoka riu niguo acokire round 2 acoka round 2 kindu kia mbere kiria ambire kuhurira kazini yakwa nti macemanie kwa Mwangi kazini uyu wakwa uyu macokete nake tondu niwe wandikitwo ni muthuri wakwa riu kazini yakwa niguo arigirwo ati kariki kwa Mwangi gweka tondu ona kui ndaranyita Mwangi riu hari ari wira ri ni ambire guka okire na nduthi agikora brother ya Mwangi kuu gwakwa kimuria tariki na Mwangi mteja na kui ni aramwetha tondu ni abati kumugira umuthi akimwira ataingira ku store ni ukumwona hau niguo kazini yakwa ingirire nake akimaka ona niguo fete afitire ona ndamenyaga uria nginya oyangirwo ekorire kundu akiheo agikwo first aid so brother yake niguo ambire gwita andu agithie borithi after riu amuonire no ya document ne kama undu mothe riu niguo andu mambirie kazini ino yakwa ri hari aiguiriire ri akihura thimu gicagi akihurira baba wao akimwira ndiko kimwira turi kuu na twetereire Mwangi ahure thimu kama atari nake niguo riu erire aniko yakwa muthuri wakwa uria akorwo akuite na ati ni gwicuria netwo ni brother ya muthuri wakwa mauma wa mbere gwitwo niguo akorire muthuri wakwa ecuritie riu riria aniko yakwa erirwo ni erire aya angi undu itaramenya makiambia kurira kuu makiugaga mbu riu ni ndarigagwo atiri niki andu guku mambia kurira na ni marauga mbu mamu akiambia kurira my mom kazini ciakwa magitengeraga kuu makiranaga kuu na maneighbor niguo ndeyurire kariki kirathi na mbere tondu undu uratuma andu marire no nitoi ndiramenya niki andu mararira ngiuria my mom niki kiratuma urire ukiugaga mbu kijira cai ndaririkana cucu wanyu ndambia kurira ndona mbica ciake guku uguo ngimwira wina ma na cucu niguo arari mukuru na mathiko-ini andu matiaririre ari na 105 so kila mundu yes andu ni mariraga no ni twetikirite tondu ona ari mukuru ngimuria mam from Wednesday no muthi ni Saturday niguo urambia kurira na kazini ciakwa kungimera murarira ni undu wa cucu kuma Wednesday no muthi ni Saturday ri murarira niki makijia ati ni mbica ciake mona ngimera mwina ma undu uyu uhanikite ri
nitaramenya anga gutirathi wega ngimoria atiriri kari kigiathi na mbere tondu Mwangi ndaranyitika ndahurira kazini yakwa ndaroneka ndahurira tenant ndaroneka kari kikiuru ngiuria aunti yakwa hau sister mama nake niarira ngimuria aunti nginya we ni kurira kari kirathi na mbere akinjira sai ni susu wanyu ngimura susu twamuthikire Wednesday ri no muthi ni Saturday murarira niki kwani kuna nini imeendelea Nairobi ni kama ni kwangu aunti yakwa akinjira sa ngimuria na Mwangi sawa akinjira hivyo na tutio we no ngitwira to ni muthuri waku niguo nda insistire ngimura aunti no nginya unjire niki kirathi na mbere unjire uria gwathie kai Mwangi aronira accident tondu nona ni mundu wina ngari na ni nderetwo ni brother yake ni amona handu kirabu-ini so ngiuria aunti kai Mwangi aronire accident tondu nduyu no ni tutaramenya so ni ndira suspect kuna kitu imeendelea kwangu na sijui nkinjira sa ti Mwangi ngimuria ni kazini ciakwa no ungi wakua tondu muririre uria murarira guku mukiugaga mbui ta mundu wona accident kana kurwara kana no wakua nkinjira gutiri ngimura aunti unajua gutiri undu uguthi na mbere njage kumenya ongo ni mundu ungi wakua no tugwika mathiko na nitajua sitafichika kama ni mtu amepata accident bado nitajua lakini kulingana na venye kunaenda nitarinie ni mimi nimekuwa affected na mtaki kuniambia ngimuria ri tondu Mwangi mteja ri na ndatumana gwakwa ndaroneka ama hiyo siku alienda kukunywa brother yake akamuona alipewa mchele kwa club hamkangi ako kwa bedroom alilala hamkangi ndigwa andro ni maheo micere na matiukagira aunti yakwa akinjira basi ni mucere Mwangi waku araheirwo so ni idea ndamuheire nginjira Mwangi ri akorwo akomete na ndareigwa no ni atwarwo thibitari Mama Lucy ni mayarekirwo na ndagitari uga uthie thaici ni aragubatara ngimwira wa uguo ndareigwa ati na gwatuika ni mucere nona aunti yakwa athondekire riu ni mucere ucio to matiramenya makunjira atia ngimoria na nikie murarira guku murarira ne sawa ni mucere na ni mayarekirwo ngimuria na ni arahihia kinjira-ini arahihia ngimwira reke hurire brother yake njigwe Mwangi hana atia tondu ndakirwo niwe maramutwara thibitari ndahurira brother yake thimu ri nigetha confirm kai Mwangi hana atia tondu niwe makimutwara thibitari akirenga thimu ya mbere ngihura ria keri ndahura ria keri akioya ngimuria ati Mwangi ahana atia atia Mama Lucy akinjira ndaraigwa wega thibitari ngimuria na kaye muru muno akinjira ti mwega nake ni ahithire so ngira kazini ciakwa ni ndirenda kuoya Uber andiwetera gukuo ni mundu ni kwari na ngari ngoya Uber kana nduthi na ikundwara nginya Mama Lucy gutire mundu ndenda ndware ndaigua ndi na haraka kazini ciakwa cikinjira sa nduguthi wi nyiki tuguthi ithuothe makiambia kuhariria ciana manti nginya maneiba aria maikara gicagiri makiambia kwihariria na gubanga nguo tuthii nao Nairobi ngirigwo andu aya othe mambia kwihariria mandware ri kwani ni kitu serious ngiuria kazini yakwa riu nie gutinda ndimwetereire mwioge mwibange na niguo muri ingi murenda indwa tuthii ithuothe simu na nichelewesha makinjira ndingithi ndi nyiki no gitumi gia kugiria thi ndi nyiki ni mamenyaga ndari Mama Lucy na ndenda guthi Mama Lucy direct so makiambia gukombora nginya ngari Nissan juu walikuwa watu wengi mpaka maneiba ngirigwo guku muroka inyuothe murakombora nginya ngari ni nini kwani ni nini si ni hosi na kama ni mchele na anapewa maji anapumua na anaongea si ni sawa makinjira sana nginya tugutware wikazi ni itu na muthuru waku nona ni arari guku gicagi tunampenda wacha twende si wote so magikombora ngari no
kuringana na ũrĩa ndaigua makĩaria na thimũ rĩ, ngarigwo kwani kunaendaje? So twakinya mũciĩ rĩ, tũtiathire gwakwa direct, twathire kwa my mom, ngari ciothe makĩnjĩra tũgũthiĩ direct kwa mom, maige indo ciao mĩrigo yothe nĩgetha tũthiĩ Mama Lucy. Kwa my mom ti haraihu na gwakwa. Ngĩmera niĩ ndigweterera, juu hata nyinyi hamuhitajiki, mimi ndiye nahitajika hadi kwa daktari na ndĩrenda kuona mũthuri wakwa first menye ũrĩa hana. Makĩnjĩra aca ndingĩthiĩ ndĩ nyiki. Ngĩmera nĩ sawa meharakishe. Tũtarĩkĩtie nĩgetha tuoe thabarĩ tũthiĩ Mama Lucy rĩ, makĩnjĩra twambe tũkinye gwakwa nyũmba na gwatuĩka nĩ a discharge nĩ gũka okĩte mena brother yake. Rĩu niĩ twakinya kũu ũguo maneighbor andũ aingĩ a kũu ũguo nĩ manjũĩ. Makĩambia kũnyona, andũ makamaka, bara kwaihũrĩte andũ aingĩ. Rĩu andũ manyona mambirie gũtũbuata tũthiĩte na gwakwa. Tũgĩthiĩ twakinya gwakwa rĩ, andũ makĩũka makĩihũra kũu stairs-inĩ, kwa barabara, huko juu. Ngĩũria mama, kwani ni nini naendelea na kwani mwangieko? Nĩguo mũtumia ũngĩ hau wĩ nduka arĩ hau arũgamĩte tondũ nĩ maigua mũtumia Mwangi nĩoka. Andũ magĩũka kũmenya ũrĩa ngũreact tondũ brother yake rĩ augĩte atĩ nĩtũrũire na mũthuri ũtukũ na Dora. Orio nĩ borithi mũtumia eko augire nĩ kũra Dora na hũrĩra thimũ anjĩra ũrĩa gwathiĩ Mwangi nĩakuĩte, nĩahurũkĩte na ndauga nĩ sawa mathiĩ na mbere na mathiko ndigũka tondũ gwitũ gĩcagi. So nĩahenetie andũ na andũ magĩtĩkia. Rĩu andũ aingĩ manyitire ũndũ ũcio nini ndoragithia mũthuri ndiramaka tondũ nĩ ndakiuga ndiroka. Brother yake ũrĩa erire andũ na ũrĩa erire borithi nginya mwĩrĩ ũkĩrutwo na ũgĩthiĩ. Ngĩũria mũtumia ũngĩ hau wĩ nduka atĩrĩrĩ, karĩ kĩ kwani kwangu kuna nini? Na baba Gift, mwana ũcio witũ mũkũrũ etagwo Gift. Na baba Gift ako wapi? Ngĩũria mũtumia ũcio wa nduka kũrĩa mũthuri wakwa arĩ na karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere juu watu wamejaa huku na kwangu kumefungwa na makifuri hadi gate, kwani nini naendelea? Mũtumia ũcio ambirie kũrĩra. Ngĩũria mamu agĩkira nĩ ararigwo akũnjĩra atĩa mena makazi-inĩ makwa. Rĩu niĩ ndambirie kũrĩra. Kazi-inĩ ĩyo yakwa marutaga na mũthuri wakwa ũcio wetirwo nĩ brother yake. Akinya rĩa mbere rĩ, ona nyũmba ti hinge rĩ, aingire agĩcenjia macabi na kuburi nĩgetha gũtikaiywo tondũ kwaihũrĩte andũ aingĩ. So twakinya rĩ, ngĩrwo kazi-inĩ yakwa nĩwe hingire nyũmba ndĩmũhũrĩre thimũ oke ahingũre. Ndahũrĩra kazi-inĩ yakwa oka ahingũra nĩguo twaingĩrire nyũmba. Gũkĩihũra andũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Mwangi ũyũ eko? Ingĩrwo thibitarĩ na nĩaheo rũtha rĩu ndigathiĩ Mama Lucy nĩakũrehwo. Nĩguo ndambirie kũrĩra. Thamiri yakwa ĩkĩambia kũnjĩra kwani hajamake? Ngĩambia kũrĩra kũu ngiugaga mbu. Ngĩmera ndĩrenda manjĩre reke ndige kwĩĩra atĩ ndarĩ ho. So mũtumia ũmwe nĩwe werutĩire hau neighbor na mũtumia friend ya mom mathiĩ nake kanitha makĩnjĩra tũingĩre gwakwa bedroom manjĩre ũrĩa gũthire. Rĩu nĩguo manjĩrire Mwangi nĩarĩkĩtie gũtũtiga ndarĩ ho. Ngĩrĩra ngiugaga mbu ndietĩkagia. Ngĩmoria tondũ nĩkĩ arekire na ndararĩ mũrwaru. Na ona twaria na thimũ rĩa mũico rĩ, ndarĩ mũrwaru ona akiuma gĩcagi ndarĩ mũrwaru ndaraigua ũru. Na ti accident tondũ ona ngari twamĩkorire o parking. Ngĩmoria karĩ kĩ arekire. Nĩguo manjĩrire ũrĩa akorirwo ehang'ĩte. Rĩu nĩ the same day. Atĩ nĩakorirwo eitĩte. Ngĩmoria eitĩire kũ? Nĩeitire nĩkĩ? Nĩguo rĩu nderirwo kũrĩa eitĩire na nginya mwĩrĩ nĩwoirwo nĩ borithi. Rĩu nĩguo twathire makĩnyonia harĩa eitĩire na ngĩonio nginya harĩa akohete mũtĩ na kĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo no kũratuka mathaa no marathiĩ. Kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ rĩ, the same day Saturday rĩ, nĩguo andũ mambirie rĩu gũcokanĩrĩra mamenye ũrĩa rĩu tũkwambia mĩbango ya mathiko na tũmenye kũrĩa Mwangi arĩ mocarĩ ĩrĩkũ na ũrĩa gũthire. Nĩguo brother yake etirwo
oke atutaririe tondu ona nie ndikioi na ni muthuri wakwa. Ni rĩrĩa okire nĩguo augire ũrĩa okire gwakwa akĩmwaga nyũmba agĩthiĩ kũmũrora kwa ngũkũ nĩguo akorire atĩ aitĩte. Tukĩmũria na rĩu mocarĩ ĩrĩkũ na borithi ciugire atĩa, akiuga borithi nĩciokire na cia mwĩrĩ na city mortuary. Tukĩmwĩra rĩu city mortuary gũthiaga atĩa na mũtumia wake nĩarenda gũkamwona. Akiuga ndingĩtĩkĩrio kũmwona atĩ kũu gũtiĩtĩkanagio andũ mone andũ acio makuĩte. Cousin yakwa ũmwe akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio, no nginya tũthiĩ nĩgetha kũiyone mũthuri wake etĩkie mũthuri wake ndarĩ ho. Akiuga tũtigetĩkĩrio kuona mwĩrĩ nginya we atarĩ ho tondũ nĩwe wĩigithirie mwĩrĩ na ndagatũtwara. So Sunday gwakĩa nĩguo twoyanire na cousin ciakwa na uncle, tukĩra brother yake ni sawa no ngorwo ndũgatũtwara rĩ, acha tuende tujaribu tuone kama tutakubalishwa kuona mwili ya Mwangi. Nĩguo twathire city mortuary ona tũgĩkora kuona matirĩ na thĩna, tukĩmera tũrenda kuona mwĩrĩ wa Jesse Mwangi, huyu ni mũtumia wake, na hiyo kesi yake ya huyo hazi vile ilienda, bibi hakuwa karibu, alifika usiku na nikio kuona mũthuri wake. So andũ a mocarĩ matiatũgiririe, tukiona mwĩrĩ wa Mwangi, so tukamuona nikalia. Ukimwona ũguo rĩ nĩ manonire nĩ kwĩita aitĩte? Arĩ na kamba. Okay. Nĩ arĩ na kamba. Arĩ nayo. So ngĩũria andũ a mocarĩ thigari ciraugire atĩa. Makĩnjĩra mwĩrĩ warehwo rĩ, tutajua kama ni kujiua ama ni kuuawa akahangiwa eko postmortem. Ngĩmoria postmortem igekwo rĩ, makĩnjĩra Tuesday, sasa si ni Sunday. Na kija tuko tu na kesho ukuje Tuesday nigetha eko postmortem umenye niki kirathire na mbere. So si tukarudi kuma mocarĩ tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mũciĩ tukĩra arĩa twakorire kũu mũciĩ, tuona Mwangi na ũrĩa kũhana, tukiambia macakaya. Twambia macakaya rĩ, cousin ciake nĩciokire macakaya, no moka macakaya handũ ha moke gwakwa ĩ, mambire gũcemania kwa brother yake kũu tũriganĩtie, so hawakukuja kwangu. On Monday ũtukũ rĩ, brother yake nĩokire gwakwa na andũ arĩa twarĩ nao. Rĩu macakaya mekĩkaga mĩciĩ ĩrĩ, andũ amwe mathiaga kwa brother yake na angĩ mokaga gwakwa. Nĩokire macakaya-inĩ ma gwakwa Monday ũtukũ agĩtwĩra postmortem ni ya rũciũ Tuesday na nisiende na watu wetu wasiende, we nĩwe ũgathiĩ wĩkithia postmortem. Tukimwĩra gũtingĩhotekeka no nginya tũthiĩ ithuothe, ona na niĩ ngĩmwĩra mimi lazima nikue, ona ũngĩthiĩte kana atĩa no nginya ngakorwo kũu nĩgetha menye nĩkĩ kĩrarĩire mũthuri wakwa. Ngĩnjĩra ongorwo nĩ gũthiĩ rĩ, thiĩ kĩndũ thaa 3 cia kĩroko, thaa 4 thaa 5, nowe agũthiĩ 5 cia kĩroko. Tukimwĩra ina shida, tukaumania 5 ithuothe tungoje kama inafanyika saa 3 tutakuwa huko, haina shida. Ndakenire akigua ũru. So on Tuesday kĩroko 5 twĩharĩirie ithuothe tukiumania, but wao walienda mbele yetu. Mathi mbere itu twakinya mocarĩ rĩ, tutiamakorire no nĩ maumĩte mbere, tukĩrigwo kaĩ mekũ. Ithuĩ tutionaga kahe ũndũ ũrathi na mbere mwena-inĩ wao, kamaranitenga kana kahe ũndũ ũgũthiĩ mũru. So twakinya mocarĩ tukĩrigwo mekũ na maumire tene. Ngari yao ĩrĩa mokĩte nayo rĩ, ngĩona ndĩrĩ kũu. Nĩ njũĩ ngari ĩrĩa marĩ nayo ya baba wao, ngĩona ndĩrĩ mocarĩ na matirĩ mocarĩ na maumire tene. Tũgĩthiĩ kũrĩ andũ a mocarĩ tukĩmera, tondũ nĩ mamenyire rĩrĩa ndathire kuona mwĩrĩ, ngĩmera rĩu nĩ ndoka ũmũthĩ, manjĩrire njũke ũmũthĩ Tuesday nĩ mũthenya wa postmortem, na ngĩmoria kana brother ya mũthuri wakwa na baba wao kana nĩ makinyĩte. Makĩnjĩra matikinyĩte, matimonete, no ira nĩ mararĩ kuo rĩu sasa Monday, nĩ mararĩ gũkũ, wakasema tusikupe mwili ya bwana yako, nĩ mandĩkithĩtie kũu ũguo na makarĩ handũ a mocarĩ ndikandĩkwo mwĩrĩ wa mũthuri wakwa. No rĩu andũ a mocarĩ makĩnjĩra haitawezekana, juu mimi ni bibi yake na kama tuko na watoi
huyo ni bwana yangu tondu emoyo matiamũbaitĩire rĩ ũguo marenda gũthondeka ndirĩ mũtumia rĩ so wako side yangu. Rĩu hĩndĩ ya postmortem ĩkwo rĩ gwatuĩkire nĩ kwĩyũraga gũgĩtuĩka rĩu nĩ niĩ ngũkĩandĩkwo mwĩrĩ. Nĩ marehire thĩna but andũ a mocarĩ maugire ongorwo ti mũtumia wake akwandĩkwo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũrandĩkwo. So andũ a mocarĩ nĩ niĩ mandĩkire na makĩandĩka baba wao. Na baba nĩwe wandĩkirwo na niĩ ngĩandĩkwo no finally no niĩ ndarigirie na mwĩrĩ ta mũtumia wake. Matianjaragĩria hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu manjarĩirie makĩnjĩra handũ ha mangĩikare gũkũ City Mortuary rĩ nĩ ũndũ nginya wa ũtheru na kĩrĩ tũcenjie mwĩrĩ ũcio ũretwarwo Nanyuki tondũ nĩkuo kwao na nĩkuo agathikwo. Ngĩmera hatirĩ na thĩna no tũtware mwĩrĩ Nanyuki. Makĩnjĩra handũ hathiĩ Nanyuki rĩ na ndĩna ageni gwakwa rĩ makazini makwa na andũ nĩ ũndũ nginya wa macakaya rĩ ndĩmane mwĩrĩ na permit matware mwĩrĩ mocarĩ ya Nanyuki. So ilikuwa kitu usiku juu tulienda asubuhi kabla postmortem nini kudecide vitu mingi kwari kido thaa 10 cia hwaini. Ngimera mimi haina shida si ni bwana yangu hata kama tuta travel siku ngapi sina shida sirudi kwa nyumba ngutigirira ni ndamuiga mocarĩ na njoke Nairobi ngarore ciana na macakaya. Matiakenire tondu ni monire ni ndarega uria mageragia kunjikia box manyonagia ngarore ciana ndĩmane permit na mwĩrĩ mathie makaige ngirega. Twarĩ na aniko yakwa na cousin ciakwa na mũthuri ũngĩ pastor family friend. Twathie Nanyuki kuiga mwĩrĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2021 nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na curfew na harĩa Blue Post nĩ hekagĩrwo road block ngari citiahĩtũkaga. So tukĩiguithania nao tondu nginya o nĩ marenda gũ travel tukaige mwĩrĩ hamwe rĩ tugĩkombora hash wengine wakaingia kwa hash wakue kwa mwili na mimi nibaki na permit nigetha harĩa road block kĩrĩa-inĩ rĩ tuhatuke ithuothe acio mahatuke na mwĩrĩ na ithuĩ tuhatuke na permit. So tukienda hivyo hawakutungojea na tutiamenya Nanyuki nĩ kũ. Tweranĩte tũthiĩ twetanĩrĩra na twakinya taũni Nanyuki rĩ twetanĩrĩre taũni Nanyuki tondu tũtiũĩ Nanyuki hatujui kwa mocarĩ matweterera kũu Nanyuki taũni arĩa magũkinya mbere meterere angĩ. So tukawapigia simu hawakuwa wanapiki. Father-in-law ndoyaga thimũ, brother-in-law ndoyaga hao watu wao wenye nilikuwa na contact zao tulikuwa pamoja na nio mena mwĩrĩ na bado mari nginya na permit tondu twerĩtwo wona mwĩrĩ ũcio no nginya ũtwarane na permit nigetha borithi citikarigwo mwĩrĩ ũyũ wauma kũ waheanwo mocarĩ atĩa na ndũrĩ na permit. Although ni permit ya gĩthomaga so haikuwa na shida. Sani wao walikuwa na vitu zote waliniingiza box wakabeba mwili wakabeba permit zote. Twakinya Nanyuki taũni rĩ tũtirĩ mocarĩ kũrĩ eri. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa rita ciotku nĩ ũndũ wa nginya jamu process za kutafuta hash gwetha nginya ithandũkũ tondu nĩ twerĩtwo mwĩrĩ ndũnina thikũ 2 tutathikĩtwo wekwo postmortem. So tulifanya hizo process zote Nairobi ithandũkũ hash nigetha tware mwĩrĩ. Rĩu twakinya kĩndũ thaa 6 Nanyuki twakinya taũni rĩ matiroya thimũ tutirona ngari tũtirĩ mocarĩ nĩ nakũ. So aniko yakwa akiuga tukoya mũndũ ũmwe wa nduthi atũtware nginya mocarĩ tondũ tũtirĩ nĩkũ tũmũrĩhe. So rĩrĩa o makinyire mbere rĩ na mwĩrĩ rĩ makĩrwo nĩ ndagĩtarĩ cia kũu mũtingĩiga mwĩrĩ Elizabeth Wangui atarĩ haha tondũ nĩwe wandĩkĩtwo mwĩrĩ na nĩ mathoma rũgano rĩ makĩona ndĩ mũtumia wake makĩũria ekũ makiuga ndarĩ ho makĩrwo no ngorwo ndarĩ haha mwĩrĩ ũyũ ũkaigwo gũkũ oka no nginya akorwo haha oke na gĩbandĩ gake na tũmuone tuone nĩwe waiga mũthuri wake ona mwĩrĩ ũcio ndũkarutwo ngari-inĩ ukae hapo. Rĩu rĩrĩa monire matirĩ ũndũ mangĩhota mageria kũhakana gũkĩrema rĩ nĩguo mambirie rĩu kũhũra thimũ. Father-in-law akĩnjĩra ndĩrona missed call ndikũigua thimũ yuma silent. Ngĩmwĩra mũtũtigire nĩkĩ na nginya nĩ tũkugĩte twetanĩrĩre Blue Post nĩgetha tondũ ithuĩ tũtirĩ na mwĩrĩ tũtirĩ na permit tutikakĩgirio nĩ borithi kũhatũka.
na huko tauni ile hamjatungojea, hatujui mochari iko wapi, tunateseka huku na ni usiku. Aitwira sai ithuĩ nĩ tũkinyire twĩ mochari no brother ya Mwangi ucio rĩu ucio wamũkorete na acio rĩu marĩte mbere atĩ nĩ atũcokera ena nduthi tuikare hau bara nĩokĩte, tukĩmwĩra sai ona ithuĩ nĩ tũkĩte nĩ twoya nduthi niĩ tũtongoretie tũkĩte na mochari. Aitwĩra nĩ sawa reke ndĩmũhũrĩre acoke. So twakinya thibitarĩ kũu Nanyuki thibitarĩ tukĩingĩra, twaingĩra ndagĩtarĩ nĩguo cianjĩrire kumbe we ni msichana mdogo hivi na nĩguo tũrerwo atĩ ũrĩa wĩna ũru mũingĩ nĩ mainirwo maya maku atĩ nĩ ũragirianga mwĩrĩ atĩ ũrenda kũgaya indo ciake, maũndũ maingĩ marĩtie kũu thibitarĩ. Ndagĩtarĩ cikĩnjĩra gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũthiĩ na mbere, tũkũrũgama nawe. Na nginya mbia icio ciothe mahakanĩte, arĩ mũtumia waragia Gĩthweri ndoĩ Gĩkũyũ. Akĩnjĩra hata hizo pesa wamepeana huku Hosi hazitawasaidia. Kama hawakufight na kijana wao akiwa uhai, mbona saa hii maiti imekuwa ya muhimu na we ni bibi yake, mko na watoto? Ngĩmwĩra nĩ twĩna ciana. Fatha-inĩ rũrũ rĩrĩa okire ndetwo kũu ofici thĩinĩ nĩgetha rĩu naniĩ ndĩkĩandĩke nĩ mũthuri wakwa. Maũndũ ta macio nĩ maingĩrire na andũ ao magĩkora ngĩihũrithia. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio akĩmaingata tondũ arĩ mũrakaru, akĩmera ndeni na huko. Fatha-inĩ rũu akĩrwo wewe juu unataka kuandikwa maiti ya bwana ya kijana yako na ako na bibi, ngoje bibi yako akufe uandikwe kwa maiti. Juu unataka jina yako isome kwa maiti. Lakini kwa kijana yako tunaandika bibi yake. Hata hizo pesa mumepeana, hizo maneno zote mumepeana hazitawasaidia. Sisi tunasimama na bibi yake. So nĩ marakarire na makĩigua ũru mũno. Twaigithia mwĩrĩ tondũ kwao ti kũraihu na mochari ya Nanyuki niĩ ona ndaiguaga mena thĩna ũguo naniĩ. Yani sikuwa naona, yes nilisense kuna shida vile siku ya kwanza brother alisema sitaona mwili na hĩndĩ ya postmortem nĩ maregaga ngĩandĩkwo by force, na twakinya kũu Nanyuki ndagĩtarĩ nĩ ciugaga ũrĩa makugaga nĩo makwandĩkwo ndikaigithie mwĩrĩ, ndagĩtarĩ cikimagarũrũka. So nĩ ndonete kwĩrĩ ona thĩna no nĩ ndageragia ku avoid na kũmonia tita ndĩramenya. So ngĩmoria rĩu nĩ twakĩiga mwĩrĩ rĩu nĩ kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ tunaenda home tukule na wageni wangu makome kũu rĩu kũu gĩcagi, rũciũ twoe thabarĩ alafu tũgĩbangaga mathiko nĩ marĩ. Ngĩũria fatha-inĩ rũu akĩnjĩra aca tũtingĩthiĩ mũciĩ nĩ kwaurĩte, tũtingĩthiĩ mũciĩ tondũ ngari citingĩingĩra, mũthiĩ mũkome lodging tuonane rũciũ kĩroko. Ngĩmũria tũthiĩ lodging, akĩnjĩra ngĩmũria tondũ nĩ marĩ nduka kũu gĩcagi. Ngĩmũria ũrenda kũnjĩra rĩrĩa mũgĩrĩte indo cia nduka kũu Nanyuki taũni ũngiura tondũ kũu nĩ kuraga mũno mũkomaga lodging? Akĩnjĩra ithuĩ tũkomaga lodging. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Acio twarĩ nao makĩnjĩra tiga kũmaka, si Mungu ametupigania hizo vita zote, si unasikia kila mahali walikuwa nalipa na matiiguirwo. Makĩnjĩra tiga kũmaka, acha twende home. So he mũndũ twakorire kũu mochari, mwanake mũnini na arĩ wa family ĩyo no ndiamũĩ. Niwe wakinyĩte mbere, makinyĩte mbere Nanyuki tutanakinya, nginya o matakinyĩte tukiuma Nairobi, makaria na mandagĩtarĩ na makarĩha ũrĩa itakũiga mwĩrĩ. So rĩrĩa twakinyire mwĩrĩ woirwo nĩ mwanake ũcio no ndiamũĩ, na nĩ ekĩrĩte nginya uniform icio cia mochari, akĩoya mwĩrĩ wa Mwangi na akĩwĩiga. Na tondũ nĩ kwahingĩtwo kũu Nanyuki tondũ gũtitwaragwo mĩrĩ ũtukũ yani si busy, abindirwo etwo mũciĩ oke nĩgetha kwĩ mwĩrĩ wakinya. Kumbe nĩ cousin yao. Rĩu tũkĩinũka nĩguo ũcio cousin yao atwĩrire atĩ tumpe lift juu ni usiku hatapata gari, tumdrop na huko kwa barabara. Tukimwĩra hatirĩ na thĩna tutakubeba kwa boot. Rĩu tũgĩthiĩ nĩguo twamũria atĩ ni wapi tunaweza kula. The whole day hatujakula, tumechoka na nĩ kwa andũ mangĩkoma onokorwo nĩ 2 hours. Agĩtwĩra he mũkawa wĩ hau, tukĩmwĩra nĩ sawa tũtware onake tũrĩe hamwe. Twathiĩ nĩ ũndũ wa curfew
twakorire nĩ kũhinge tukikiamua kuinuka riu twi ngari-inĩ rĩ nitwaragia hao watu wametufanyia madharau, kumbe walikuwa wamelipa madaktari, tukiuga ũrĩa Ngai atũrũĩrĩire. So kazi ni ya wale hau buti ũrĩa twathiaga kũmũdrop ni mbali kidogo, nĩ wambirie gũtwĩra atĩrĩ andũ acio mauma na ũru nĩ makũrĩhĩte, agĩtũhe ndeto nyingĩ ũrĩa mekĩte, hata hakujua vile alikuwa anatuambia, ni Mungu tu akafunguka akatuambia. So tukimũdrop, twamũdrop hivi twacoka Nairobi rĩ kĩndũ thaa ĩmwe nĩguo twakinya Nairobi cia kĩroko. Niĩ ngĩhingũrĩrwo gate gwakwa nĩguo batha-inĩ rwahũrĩire, akĩnjĩta Wakarani nĩwe nduĩte my first born Kaboys, kĩnjũria mwĩkũ na twĩ haha mocarĩ, ndũgĩũka tũcemanie haha nĩgetha tũthiĩ mũciĩ. Ngĩmwĩra ithuĩ nĩ tũcokire Nairobi watwĩra atĩ tũtingĩthiĩ mũciĩ nĩ kuru rĩ, tukiona twacoka na mũciĩ na thaa icio na ndĩ Nairobi nĩ hĩndĩ ndahingũrĩrwo gate gwakwa nyingĩra. Akĩnjĩra mũgĩcokire nĩkĩ? Ngĩmwĩra rĩu tondũ ugire nĩ kuru tũtiĩthiĩ mũciĩ gũbanga rĩ, tuonire turudi. Najua hata ni saa moja na ilikuwa kitu saa 9 ulisema kumenyesha hatuwezi ingia. Ona thaa ici thaa ĩmwe rĩ hakuwezi ingirika bado, utingĩingĩrĩka nĩ ũndũ to no kuru bado. Akĩnjĩra nĩ sawa we kĩingĩre na nĩ tũragũbatara ũke tũbangĩre mathiko gũkũ na ũke na ciana. Ngĩmwĩra rĩu reke nyambe nyingĩre to na ndaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe thiũrũra, ndathiũrũrũka pio nĩ stress. Ndakinya mũciĩ rĩ rĩu nĩguo ndakinyire nyũmba. Ndakinya nyũmba nĩ ahũragĩra thimũ akanjũria ndĩrathiĩ thaa cigana, no kũringana na matharau marĩa matwĩkire rĩ niĩ ngĩona ndigũthiĩ tondũ nginya mambirie kuga nĩ niĩ njũragithĩtie mũthuri. So mũthenya wa mathiko wakinya rĩ twaumire na Nairobi tũthiĩ direct mocarĩ twoe mwĩrĩ tũmũtware kwao twĩke mathiko. So rĩu mũthenya ũcio wa macakaya wa mũico ma Wednesday na Thursday to twamũthikire on Friday, nĩ mahũrĩire thimũ makĩnjĩra ndĩmatũmĩre mbica cia mũthuri wakwa na ciana na niĩ na rũgano ũguo tukaria nao na thimũ. Mathaa-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkĩmũripotithie kwa Inooro TV. Ngĩmũra rĩu ngĩmũtangathithagia kwa Inooro atĩ nĩ mũkuũ ngũmera nĩkĩ kĩramũragire, gũgũtangathwo nĩ kwĩyũraga areyũragire. Akĩnjĩra we ũrona atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndirona hena bata. Akĩnjĩra we wĩna mbeca ũcangĩirwo nĩ andũ na ndũrenda kũhũthĩra, kaĩ Mwangi atarĩ na ciama? Ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ andũ nyonete gũkũ a ciama rĩngĩ iria ararĩ nacio na gũtirĩ kĩama ndĩroĩ. Akĩnjĩra ĩra andũ anyu mũrĩhe andũ Inooro mũtangathithie. Ngĩmwĩra rĩu niĩ thaa ici ndingĩra andũ ndĩmetie mbia tũtangathithie na nĩ maranyitĩrĩra mĩbango ya mathiko, so matangatho ti muhimu. Akĩrenga thimũ twathiĩ rĩu mocarĩ nĩguo mambirie kũu mahũraga mbica magatũmanĩra makiuga nĩ ndĩrogandagithirie mũthuri, makĩaragia atĩ nĩ nyũmba ndĩrenda gũtigĩrwo, maũndũ maingĩ atĩ ndarĩhirie andũ ũguo. Tũgĩthiĩ mathiko, twarĩkia mathiko andũ aitũ makĩnjĩra matingĩndiga na andũ acio nĩ ũndũ wa ũguo behave, makiuga nĩ ndĩroragire mũthuri to gũtirĩ mũndũ wanjarĩirie, gũtirĩ mũndũ wokire macakaya gwakwa family yao. No nĩ mokire mathiko, no mathiko twacemanĩirie kwao. Nginya aciari gũtirĩ mũndũ wokire gwakwa na mũndũ wao no ũmwe, no mathiko nĩ makĩrĩ kuo. Makĩnjĩra sign iria maratonirie wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩhire bill, tũgĩka maũndũ mothe, tũgĩbanga mathiko, hatirĩ bata wa tũgũtige na andũ aya na sikufanyie kitu mbaya. So mathiko mathira tũkĩaria ngĩaria na aciari ngĩmera rĩu mũtikĩreke njoke tondũ mwana nĩ athiaga cukuru na ndĩrĩ ona ageni nyũmba. Makĩnjĩra hatirĩ na thĩna we coka kĩndũ wiki ĩmwe wiki igĩrĩ andũ mahorerie meciria, nĩ ũguo rĩu tũgĩkwĩrĩirwo nĩgetha tũhote kwaria. Na makĩnjĩra nĩ makũnyitĩrĩra nginya kũrera ciana. After 2 weeks no manjĩte gĩcagi kana o moke Nairobi nĩ ũndũ nginya ũguo mwana athiaga cukuru nĩ ũhũthũ moke arĩo moke twarĩrie gwakwa. So tuliachana kwa uzuri. Rĩu rĩrĩa ndacokire Nairobi after 1 week anko yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ aciari aku nĩ makũhũrĩire? Ngĩmwĩra bado.
Ngĩjĩra ndũkĩmahũrĩre ũmorie makwenda ũthiĩ gĩcagi kana moke mwaranĩrie ũrĩa andũ maikaraga thĩ after mũndũ agĩkua nĩgetha mũgĩbange nginya maũndũ ma ciana na kĩ. Ngĩmwĩra bado. So ndahũra thimũ father-in law arĩ mteja. Ngĩhũrĩra mathĩ ngĩmũria mũkĩhana atĩa kĩ ũguo. Ngĩmũria rĩu tũkuonana rĩ. Akĩnjĩra ndikamahũrĩre thimũ rĩngĩ. Ngĩmwĩra wa sawa ona ndiaririe. So stori zangu na wao nikaacha na kupiga simu. Ndarwarire mũno ni stress. Sikuweza kurudi kazi. Nduta wĩra wa gũtuma nguo cia ũhiki na ni supplier ma uniforms. So sikuweza niko na shop Tao River Road. So ndiahotire kwamba gũcoka wĩra. Rĩu ndĩ mũciĩ after kukaa nikaona nafaa kurudi job. Ngĩambia gũthiĩ rĩu wĩra. Ndacoka wĩra nĩ ndandĩkire mũirĩtu wa wĩra nyũmba na kũmũtigĩra ciana na niĩ ngagĩthiĩ wĩra. Na tenant makĩrĩ o kũu ũrĩa twaikaraga o kawaida. So hiyo time sikuweza kuitisha tenant rent. Niko na stress, niko na mambo mingi. Niũ na ndiahotete gũkorwo ndĩmabĩcĩte kũmetia rent. Alafu thikũ ciao ciarĩ nginyu cia kũrĩha rent. So ile time ilifika like date 15 hivi. Mũthuri wakwa akuĩte date 3. So hata siku za kuitisha watu rent haikuwa imefika. Kido date 15 rĩ nĩguo ndetirie mũtumia ũmwe mbeca cia rent. Ngĩmwĩra mama fulani naona dates zimefika. Si unijenge. Akĩnjĩra rĩu rĩ na si father-in law alikuwa huku na brother ĩno yake wikaraga haha ũguo na magĩtũhe notice tũthame. Kila mtu huku kwa plot alipewa notice ahame kama utakuwa ukilipa rent before date 5. Na tukimoria na mama gift nioi makiuga ati tumeshikana ni vile niko job. So mutumia ũcio rĩrĩa anjĩrire ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Amũheire notice rĩ saa akaniambia. Nikamwambia hii maneno yote sijui, hata sikujua amekuja sijui. Tumia ũcio akĩnjĩra sasa basi vile tumeona marenda gũgũtunya take care. So mimi nikaenda kwa nyumba ngĩũria mũirĩtu wakwa andũ mokire gũkũ kĩ. Ngĩja kwĩ athuri merĩga gũkae na mathire door to door na marĩ na karatathi na ibuku. Niĩ ndeciririe nyũmba na tondũ mũirĩtu ũcio ndaikarĩte gwakwa ta 1 month rĩ. So nĩguo rĩu tenant anjĩrire nĩ maraheirwo notice before date 5. Ongorwo mũndũ ndakũhota kũrĩhaga rent athame. Rĩu hau niho mamenyeire ona ndikĩrĩtwo. Mũtumia ũcio nĩ etire tenant icio ingĩ makĩgĩa na mũcemanio makĩrana mama gift rĩ nĩ ta gũtunywo aratunywo nyũmba ĩno nĩ main law na ndaroĩ ndeto ici tondũ nĩ marigirwo nĩkĩ gĩgĩtũma ndehe agent na nĩ marandĩhaga wega na ndamateng'eria ũguo na ndimahe notice. So akĩra aya angĩ ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu tenant ciamuire gũthama. Makĩona matingĩikara kũu angĩkorwo nĩ gũtunywo ndĩratunywo onao matikũneo rent. So tenant nĩ ciathamire. Ciathama rĩ nĩguo ndathire ngĩandĩka vacant kũgĩe na akombori angĩ nĩgetha hote kũrera ciana, kũmathomithia, kũmagũrĩra irio kĩ. Nikaandĩka vacant. Rĩrĩa ndandĩkire vacant rĩ father-in law na brother-in law mona rĩ makĩruta iratathi rĩu makĩndwara gwa cibũ. Magĩthiĩ makĩra cibũ nyũmba ĩyo nĩ ya father-in law na mwanake wake nĩ arakuire. Ndararĩ na mũtumia nĩ mũhiki akoragwo nake kũu na atĩ nĩ ndĩramũtunya nyũmba yake father-in law. Ngĩũria na rĩu to mwanake waku nĩ arakuire rĩ nĩ cibũ wamũririe. Na ũrauga ũcio ti mũtumia wake no nĩ ũrauga mena ciana 2 kaĩ nyũmba ĩyo mũrarĩhagia atĩa. Akiuga atĩ mũthuri wakwa arĩ agent. Atĩ arĩ agent wa nyũmba ĩyo nĩ kũmoera amoyagĩra rent. Atĩ na ndacitũmaga na thimũ aumaga Nairobi akamũtwarĩra. Nĩguo ndetirwo rĩu cibũ ngĩmũtarĩria ndeto icio ciothe makĩrwo nĩ cibũ matigakinye gwakwa na ngomborithie nyũmba. Twauma ha cibũ nĩguo mandwarire borithi. Magĩndwara kwa OCS makiuga nĩ njũragĩte mũthuri na atĩ mambirie kuga atĩ hakanĩte twĩna Maina Njenga ũyũ wa Mũngĩkĩ eragwo nĩ wa Mũngĩkĩ atĩ twĩ ndũgũ nake
niwe twaragire nake muthuri na Maina Njenga nie ona ni mundu itoe ndimonaga TV-inĩ ati niwe tuhakanire nake tukiuragithia muthuri. So riu ndathi riu hau borithi ngimera uria gukoretwo gugithii na uria gwathire thiku cia mbere na kiuguo. OCS akimera matigane na nyumba iyo ni yakwa na ciana tondu nini Mwangi aratigeire tondu ndikiri nginya na evidence ya kuonania nyumba ni yake na uria aroyaga rent. So wakakatazwa. So kurudi home tena wakaona kwa hiyo police station itagwo Obama police station. Wakaona haitoshi, hawajawasaidia, kaenda kwa chief hawajawasaidia, mathire kwa DCI Kayore. Mathi Kayore makiniripoti ringi ni ndimutunyite ati ngamuingata nikwa araikaraga ndiramurutire indo ciake ciothe nja na ndiramuingata na ngiuragithia mwana wao. Twathi Kayore riu ndetu Kayore borithi ri ngithie ngitariria bado borithi nimaugaga ati kuria mochari city mochari ri ati resort ciaumire cia postmortem muthuri wakwa ni kwiyuraga ati tondu ndari na connection na Mike Sonko uria wari governor wa Nairobi ati Mike Sonko niwe unjigite niwe turoragire bado na muthuri ningi ti Maina Njenga ati ni Sonko niwe wahura thimu city mochari akiuga uria resort cikuma. Nie Mike Sonko ona ndikiri ndamona ndimuonagira TV-inĩ niguo ndetirwo riu ngimera nie ona Sonko tutiwaine andu acio othe marauga ona ndimoi ona ndimuonaga TV-inĩ na after OCPD guthikiriria story iyo ri akimera matigacoke guka kuu gwakwa na matigane na nyumba icio. Makiuga haitawezekana ona nie ndigukomborithia. So nikarudi riu ndacoka mucii ri niguo mambirie gukaga makarehe aguri nginya ndi nyumba makaingira makarehe aguri mone nyumba makamera ni 10 million na ndi nyumba makanjika matharao guka kunjira nyume thi na ciana makanyingata. Niguo riu nani ndathire borithi ngiuga andu aya ni maroka gwakwa kunithirite to brother yake ageraga iguru agokira gwakwa agerete gwake iguru tondu nyumba ni ciganaine ni ngorofa igiri ciake na gwakwa ri niwe ageraga iguru agaikuruka na stairs agoka riu kuu gwakwa tondu riu nona nyumba ciothe ni maingatire andu na riu no ni njikaraga kuu. Niguo ndathire borithi ngimera mamakanie matige gucoka guka gwakwa ona ngoro nyumba ndikiri na tenants matige gucoka guka gwakwa na kurehe aguri uguo marenda makinjira riu we undu uria ungiguteithia ri etha ruya. Niguo riu ndethire ruya ngoragwo na ruya wakiri Ndegwa wa Kiroko no ukorwo na kesi iyo. So inakuanga hivyo. Riu ndagika ino cira ucio no uragithii na mbere? Cira ucio ni urathii na mbere wi Milimani na Kiroko wa Ndegwa. Na hihi gitumi kinene gia gukorwo magika maundu maya mothe kana gukorwo hihi magikwira ukorwo ukivacate kana wehere nyumba-inĩ iyo ni kiriku na muthuri waku before hihi agikite giko kiu kana hihi agikuite ri ni atigire andika kaundu kuri kaundu agatigirwo kari kandike? Ndandikite marua no ni anjiraga ena stress ni undu wa brother yake nginya ni amuhurithanitie na aciari ni undu nginya wa kiwira brother no yake niwe mukuru riu ni amuhurithanagia muno kwaria ndeto citari cia makwira aciari makanegenia muthuri wakwa. Riu muthuri wakwa ni complainagi muno maundu ta macio no nyumba niwe wandikitwo no ni macenjirie document icio. Riu riria okire gwakwa brother no yake riria akorire muthuri wakwa yuragite ri oya document akuire nginya logbook aikuwa thimu ya muthuri wakwa na cabi no riria athire na logbook ri ni akorire nini nyandikitwo. So logbook alirudisha tondu ni akorire muthuri wakwa nini andikithitie logbook. Thank you muno na twina mwihoko justice ni gukionekana na hihi onayo gikona na kihoto gia gukorwo gikara na thayu na hihi ndikikana uheane namba yaku ya thimu na ukiuge wira uyu ukirutaga 0727 042 195. Nyendagia nguo cia hiki aria River Road Munyaka House next to Kenya Women Bank na ni nyendagia nginya uniform na ni ndumaga ma overall dust coat ni ndumagira makambuni. Thank you muno.
Aya, thank you muno mwiroreri wa Kuroria TV muthenya muthi tugukinya hau no akigwa ni mwe rwa rugano hihi ruria onawe ungiguthoma kaundu kuma ho na ukorwo hihi ukikona experience twina mwihoko ati kihoto kia Lizzy muthenya umwe no gakionekana. Njitagwo Jojo wa Kamau tukinya muthenya umuthi tuonane video iyo ingi. Bye bye.